magatheti twina Njoroge wa Githĩnji. Ithaa rĩa kerĩ nĩ mugeni kana ageni, na ithaa rĩa gatatũ ona rĩo rĩkorwo rĩrĩ rĩa ageni kana mugeni. Na andĩki aitũ a mohoro hĩndĩ ĩrĩa gwakiumĩra ũndũ wa naihenya tũngĩbatara gũkorwo tũgĩkũmenyithia. Njĩtĩkĩria tũingĩre thĩinĩ wa ndereti na nĩ tũgũkwĩrĩte rũcinĩ rũrũ tũkwaria ũhoro wa mathomo mena umithio. Gĩthomo kĩngĩtũma wandĩkwo kana wĩyandĩke, na tũraria ũhoro wa kothi cia ũgendi na mĩkawa cia bata mũno iria cithomithanagio thĩinĩ wa cukuru ũgwĩtwo Air Travel and Related Studies Center iria ĩkoragwo itũra rĩa Karen gũkũ Nairobi, na ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo kwa mĩaka mĩingĩ nĩ mũthuri ũgwĩtwo Charles Gakuo. Twĩnake gũkũ studio na nĩ wega njuge atĩ ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre, na ũngĩkorwo no ndũkwenda kũmenya namba itũ ya SMS 22488, na tondũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre reke thiĩ kũrĩ ũrĩa ũigĩrĩire ũrĩa ũrĩhĩire my brother Charles Gakuo. Geithĩka rũcinĩ. Kamau akang'ethe waigati tu suspend gukerura mweri mugima tondu ndaigua kiha muno ni andu acio andu aitu guthira ni undu wa mutino wa nduthi makiuma kuria marari kuringana na ngatheti ndaigua undu ucio wahutia na weather defense tondu ni gwikio thiini macambikira ndikiri umwe ri ni umwe wao ri right of reply tugugwetha rĩu nakuo kũrĩa ngogoyo rĩ ngoragwo ndĩ imperial kũrĩa nĩ kwa imperial governor ni kwa imperial kũrĩa nĩ kwa road side declaration irutaga wĩra citeko questionwo otherwise uko poa ndĩ sawa ndakwarĩirie Sunday no masaimana na ciana ciakwa my students twathi kuona nyamu na tukĩrĩ na angĩ marĩ attachment kũndũ na kũndũ Masai Mara Safari Club, Mara Serena, Neil, Mara Sopa, Kichwa Tembo na Governor. Ngagĩthiĩ ngarora ũrĩa mareka atĩa mararuta wĩra wao marĩ kũrĩa industry attachment. Ũrĩa ũkiuga nĩ atĩ tũheanaga attachment kũrĩa cukuru-inĩ gwitũ. Ndĩkĩrĩ mwega nĩguo na nĩ wageithio nĩ ciana students nĩ ndageithĩka makwendete mũno thengio maiga no nginya ngeithi kũrĩ we ndaciamũkĩra nayo Air Travel and Related Study Center kũrĩa Karen tukĩrĩ o wega twĩna na kĩka na kĩtũrĩega mũno na no tũrakĩruta wĩra wa gũthomithia mumo nĩguo makĩoneka umithio. By the way ngwĩre maarĩ nĩ ũtũmĩte nyende maũndũ maya mũno. Oh, thank you. Ũguo ũkaga ũkamatarĩria gĩthomo gĩkĩ ũrĩa waragia ũhoro wakĩo. Very good. Maũndũ maya matua na ma mĩkawa tũgĩthiĩ rĩmwe Masai Mara nguonie na tũthiĩ kũndũ kũingĩ nĩguo nĩ tũrĩthiĩ nĩ ũgĩthiangaga niĩ ndikĩrĩ na kaũru ndauga no nginya njũke ũmũthĩ nĩguo ngĩhe andũ kĩrĩra rĩngĩ nĩ weka wega tareke twanjia na rĩrĩ intake nĩ yarĩ nĩ mũroya na mwajĩtũko o nĩ mũrathiĩ na mbere mweri wothe wa kenda tondũ tũkanjia gũthomithia ciana Monday na rĩu the whole of October ona one intake koguo ũti mũndũ ũcereirwo the whole of October no okay before mweri 30 wa ikũmi but go prepare kwendaga tene koguo no tũrathiĩ na mbere tũkĩoyaga ciana and we are taking kinya mwisho wa mweri thengi muno bwana Gakuo reke tũrore nĩ kothi irĩkũ ici mũroya nĩ cia ihinda rĩigana atĩa citarĩrie ĩmwe thutha wa ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha mũciari wakwa anyite my brother my sister anyite nĩkĩe gũka gũthomera na gũka kana nĩ reception kana nĩ kitchen restaurant na bar ciothe they are working well. Good. Condition cia miaka ĩrĩ you know Kamau 2 years all of them ciothe iria ngũgweta ũmũthĩ cia miaka ĩrĩ ĩyo nĩyo ya mbere hotel management na matirĩ maigana managers we still have expatriates mokaga Kenya kũrutĩra mĩkawa-inĩ itũ tuga tũcenjie hau we can be our own tũheanage services mĩkawa-inĩ itũ 100% Kenyan. Ya kerĩ ni food production chef andũ mete kũruga irio cia kuma thĩinĩ wothe wa thĩ French, Italian, African, Japanese, American irio ciothe cia kuma cia andũ othe a thĩ ituri ciothe cia thĩ na nĩkĩo atĩ kama tũtwaigania the chefs both male kana female no twethaga andũ aingĩ a kũruga tũruga thira atĩrĩ kama ũrĩa kĩng'ũki gĩokire andũ matigire mawĩra
ala maracokire mawira giathira ri ni nuthu aria matigite wone kuga gaps na ni thengima gaps irio kuo cia maundu ma wira koguo aya mararikia form 4 aya marikitie already mecirie muno horo mawira ma tourism na travel na hospitality good ni kothi ya keri na no ya miaka iri tukena kothi ingi guhe ya mwaka umwe front office aria mekaga receptionist okay aria wathi mukawa-ini aria mekoraga karibu sana makuonia nyumba yaku makuhe funguro cia wagithie room yaku na kino kiuma ri aria urihaga bills iria kinka aria uri mukawa-ini ucio wao iyo ni rabatara mundu guthoma it is doing kwina billing kwina reception techniques kwina room arrangements kwina maundu maingi ti mugeni akorage room ona ni watara hauja niguo room ikorwo ni tayari akorwo ke make sure ati room yo ni theru ni njega atana kunengera ki shabisha kugurathi iyo ni ya mwaka umwe however iyo ni kothi njeru iyo ya front office ya reception yes twinegi ya banqueting and events toni atari research atoni atari kamau we have a lot of graduations weddings maundu tamasio marathi na mbere na ithuiri nitukwenda tucenjie ati mundu wina uhiki Kamau kana wina iruga ria muthemba fulani ugetha andu okuria ugwetha magagutiria kana makaruga irio njuru tukwenda kindu professional koguo horo wa banqueting ni kuheana ki ni gukorwo ukuta wira mwega hari hindi ya igongona aya hau gathiaga atia mwena igongona athiaga atia kwi mwena igongona mundu ekaga atia yani ugwetha ugatu contact there are many banqueting companies ukamera kiria urenda kiria I want ki ukaheana irio iria urenda ukaheana horo wa arrangement ni andu igana maroka ukaheana ukwenda ni thaa cigana ukwenda marie kina uria protocol ya kurehana we take care of that riu ti uria riu tene gicagi ndonaga ati atumia mararaga magithiga waru makiwa minji thaburia ni ithirire na ni icurire agaki maundu maingi riu maundu mau mekagwo ni andu trained professionals riu andu mathomere kothi itago events and banqueting management riu oria ni irio we arirehe muno irio arirehe I think no ehoro outside catering no irio arirehe andu mari at the time they appointed ate kumuteria exactly troli ni kothi ina demand muno niguo tuko professional maundu maitu mothe niguo no akigua ndio kothi tunacio cia mikawa riu kuma twaithie kothi cia ndege ya mbere ni cabin crew cabin crew ni aria makiheanaga kindu gya kuria na gya kunyua ria ndege iriera-ini ni njui ni ui na niyo ni ya miaka iri it's a very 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 demanding course andu mona tari fun glamour no tukaga atiriri riria muri ndege-ini ri ucura kuhe kiria gya kunyua na gya kuria ni very important na mangi maingi ugathomera swimming to ndege ni thiane kagwa ono very nejue ni ati ndege niyo the safest means of transport andu ngirie mwana igana rimwe nio makuaga only per year the whole world ukiringithani na ukirora mitino ya iria korwo ikihandikika ndege niyo the safest ni hinya muno ndege koguo ni hinya ngirie mwana igana rimwe per year on the average na ni ukiwe utamurutira wa barabara Kenya ni ngirinya rio mwe paia utaduthire taduthika tari gutunina riu akijita cabin crew twakirora uraihu na twakirora uceke wa mundu ucio tondu uraihu ni tukwenda mundu muraihu niguo korwo akiona uria aria passengers marenda attention kuria thutha-ini mundu muceke niguo riri ndege korwo hana tiriri Kamau structure ya ndege ni corridors itago aisles niko iri njeke muno turaga mundu ru ugutengera aheane service njega na ndagakorwo agituma ndege icererwo gwika atia kugwa unakwenda mundu faster mundu ina megutha mutakiri mutungatungu tikere but we train niguo akorwo wina onako okai mutungatungu ri to train niguo akorwo ukirikia kuthia miaka iri ukoe muceke itago pleasant disposition pleasant disposition kuma hau tukiri andu aria makothio getia aria maikoragwo itago international travel and tourism
aria mathondekaga rugendo ruria ageni magathie makinya Kenya. Bathena tuna gatheti-inĩ ageni riu nĩ manjeti gũka. Nĩ kwega mũno riu ndakwĩra ũguo ndĩrarĩ Masai Mara hwaĩ kĩrĩa last week rĩ Saturday na Sunday rĩ ona nyũmba gũtirĩ. Na no kitwa na migration ya wildebeest iria cioka mweri wa mwanya na wa kanana ona ithiete bado twina ageni akugana no muthenya wa githurano that day niguo nderagwo ni managers ndiakire kuo mikotiri mukawa ono umwe Masai Mara utari muiyuru ndari uria kwahitukire wega na thayo ucio ri ni kuga twina machuite democracy ri ni kuga ati tuthi na mbere na wega ucio good riu eno ya ni akwamukira ageni ino ni ya guthondekera ageni thabari yao international travel and tourism ati wakinya Kenya ni ugakora ndereba agweteire airport agutware ukome kaige makinyaga hwaini umatware magutware Kempinski ukome muthenya ucio ngeni mwagithie thabari yanyu mathie na Bandia Country Club mugikome the Ark kuma hau muke na Ikuru muke na Ivasha murikirie Masai Mara muthie Carnival thabari thire mutwaro airport rugendo ruru ruothe ruriko mundu ikite kothiete go international travel and tourism na ndaigua ona mukianira matangatho-ini manyu ati 2 nights 3 days safari ya guthie Masai Mara ya guthie kane Malindi kane Watamu andu acio mathondeka rugendo mekete kothiete go international travel and tourism ni ukwiyandika Kamau tongi ute kamboni nene na ndukuni space nene ati ya wira waku tondu ageni matiukaga wabici mathiaga mikawa area umabukire they don't have any business guka wabici-ini gwaku marihite tene ni wanyita we niwe mbeca ni woire ciao 6 months kinya 1 year in advance mibango yao yothe niwe winayo riu gicoka woe mbia cia andu urie na ni makinyire ni na andu manora na ti wega Kamau mundu mwehokeku mundu muthingu mundu ratia andu nio atuko tukirora na mundu ina passion ya wira ucio turenda eke ti maramari na ciekuo one case out of igana rimwe kana igana ya 50 kana 200 ni gukora ageni magoka airport ni marihire mbia makaga mundu wa kumuoya riu hau ri ngorenge hanini ri ni uragia mugeni tondu rege mundu tari woka Kenya kuria angienda gukoma nigetha ndugakimubukire kuria kundu kuru kiria ngiria kigiothe details icio mundu nakoya nacio tuthiaga na budget ira mweri era gwika atia era kuhubira tondu mikawa ni categories yuki 5 star kwina 4 na kwina 3 ngoro tuka the safest wako una mathina na ageni ri matware 5 kana 4 at most 3 riga na budget yao utire thi wa thiri ni kuri 2 na 1 na tukuwa ati ni njuru no ageni ungienda wega na rwako na mathina ma kurifadi bia kuri ageni mahe mukawa wa 5 kana 4 kana 3 ni gonu guthia riu acio mekete kothia international travel and tourism na no etagwo ticketing Pareka tikiti cia ndege na calculate kuma Nairobi guthie Zurich guthie Atlanta first class ne bia cigana ukumarihia utigiti iyo tondu ngi mukamata na tigiti yake ya guthiuruka Kenya ni guthie na Jambo Jet agathie Masai Mara kana agathie Malindi ona ndege to ginya thi na ngari kana sections imwe athie na ngari cio gathie na ndege wira ucio wothe no amurikite international travel and tourism na ni ukuyandika Kamau very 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 important ucio ngiru kothio geti international tour guiding iyo niyo yaku iyo niyo yakwa from miaka mingine miaka 30 in the industry na ni juni uwi no maundu makwa encounter yakwa na tourism ni kuma ndina miaka 8 ndio my grandfather ndio ndina miaka iyo 8 ndathite thabari ciothe Masai Mara Samburu kinya Tanzania Ngorongoro Serengeti Lake Manyara gathingo na nyamu na ngonoria ageni matugagwo wina miaka 8 mathiana gukanya December ri waiga cukuru ri kwena ageni twa eri uguo arata akeri ningi no koro mokite rita ria gatatu kana ria kana makoiga niwe marenda amatware thabari ri nake akahoera kanya kauthie nao
it is allowed rĩu ngathiĩ ngona ngĩona nyamũ icio nĩ njogu ĩyo nĩ mĩrũthi naki ngienda wĩra ũyũ atĩ niĩ ndingĩenda kũrutĩra ũngĩ Kamau tiga ũcio kuonia ageni nyamũ mĩtĩ nyoni ũndũire wa andũ a East Africa mathi thabarĩ kwa Masai country wĩra ũhoro wa kũmatarĩria Thamburu o taguo Gĩkũyũ-inĩ gitũ o taguo maũndũ macio mothe nĩ ma tour guide nĩguo mũgeni kana mũgendi ũyũ endaga atĩa aingĩ mendaga atĩa ageni aya manona mĩrũthi Kamau manona njogu manona nyamũ ici ciothe tũngĩaria ũhoro wacio but they have never seen them in their natural habitat ikĩhĩta ikoraga ikarĩa matirĩ mona tondũ kũrĩ zoo America Japan India China Europe kũrĩ zoo matirĩ mona mĩrũthi ĩyo ikĩhĩta in their natural habitat na mĩrũthi ĩyo ĩkũu zoo cio marutire gũkũ marutire gũkũ o yakwa na nĩ tũrĩ nginya tigers gũkũ nĩjo nĩ ũĩ no ireke kuma kwao in the zoos no rĩu kuona nyamũ icio kana culture nĩmona kinya video cia Maathai na Thamburu kana ona Gĩkũyũ gitu no rĩu kũmuona rĩu manyata ĩyo na kũingĩra na kuona ũrĩa matũraga ũndũire wao ũcio nĩ ũndũ mũnene harĩ nĩ ũndũ mũnene na nĩkĩo gĩtũmaga moke kuona na maitho mao culture ya Kenya na East Africa for that matter na nyamũ cia gũkũ na nĩkĩo Africa 65% ya nyamũ ciothe cia thĩ ona diversity yacio mĩrũthi nĩ Africa na Iran only leopards gari nĩ Africa na a bit of Afghanistan njogu nĩ Africa na a bit of Asia nyamũ ingĩ ikoragwo irĩ only confined to Africa no nginya moke nĩguo macione in their natural tondũ ũcio nĩ ũtonga witũ nyanjara citũ nĩ ũtonga witũ rĩu niĩ rĩ as a tour guide Charles Gakuo nĩ ngenaga mũno ngĩthiĩ ngĩmataragĩria ũguo makĩinũka makuga atĩrĩrĩ the next time tukenda Charles Gakuo tware thabarĩ the next time tukarehe angĩ aingĩ aitũ next time our parents nĩ magoka my sons na my in-laws nĩ magoka next time because the multiplier effect nĩguo ũngĩheana kaũndũ kega ũrute kaũndũ kega ũrute wĩra mwega Kamau mokaga gũka ũguo ũrĩa athiĩ na rĩtwa rĩega rĩa Charles Gakuo na kambuni ĩrĩa ĩramũrehete na nĩ ũkiuĩ atĩ tukorwo na a very privileged position in tourism andũ megũka gũkũ monaga cabin crew makona bici makona waiter makona tour guide only na maka make impression ya Kenya who are Kenyans na andũ acio anini mona koguo twina responsibility na mũno kama wati no nginya tukorwo tuguta wĩra mwega we do a good job to represent our country we are ambassadors of our country through tourism good tuona ageni no wakinyita nĩ ndanyita kuma hau ĩyo ĩngĩ nĩ air cargo operations mĩrigo air cargo nĩ kĩoĩ atĩ kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩokire na gĩgĩthiĩ mĩrigo the business ya mĩrigo ĩyo twĩtaga air cargo or air freight nĩ yongererekete mũno makĩria tene rĩ twathiĩ kũruka indo citũ China na tugacirehe ithuĩ wenyewe kĩng'ũki gĩoka tukĩhingĩrwo gũthiĩ no mĩrigo no ĩreka atĩa no ĩroka tũrari horo wa maita matatũ kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩokire na still all the vaccines all the PPEs indo cio ciothe ciũkaga na ndege nĩ kuonania atĩ kothi ya mĩrigo air cargo niĩ na Kamau ndaigania njĩtagĩrwo many offers nĩ kambuni rehe ciana ici I have never had enough na nyongerera njuge atĩrĩrĩ the reason why tukoretwo na ciana nyingĩ ikĩo mawĩra-inĩ gwitũ kwa Air Travel and Related Study Center rĩ nĩ gũkorwo na discipline arĩa magaka wĩra rĩ nĩ andũ matarathikĩrĩria ũrĩa Charles Gakuo aroiga tondũ kũrĩ there is a way of doing things maũndũ maya maitũ ti I must say to diploma iria ngũkũhe only nĩ ona mĩtugo yaku ũrĩa njugire mũndũ mũigĩrĩrĩki mũndũ mũtheru mũndũ ũraigua mũndũ mwathĩki acio mathiaga kũndũ kũraihu mũno Kamau air cargo is still there na nĩ biacara nene mũno tũtingĩrĩkia rĩu rĩ kothi ici ciothe rĩ ndĩrona kwĩna cia mwaka kwĩ cia mĩaka ĩrĩ marĩhi macio mahana atĩa bwana Charles Gakuo marĩhi rĩ no mamwe is the same fee 1,200 o mũthenya
na nä kama tå full boarding tutiaga day students tondu nä kå raihu må no Nairobi tå rä Karen why boarding ndärenda gå thondeka ciana kana kå mold ciana atä to diploma ngå mahe ona mä tugo yao na mä ikarä re yao nä ngå thondeka nä makorwo magätä kä rä ka kå rä a magå thiä kå ruta wä ra nä å kä å ä atä maå ndå maya maitå nä they are highly sensitive okorwo nä irio mbici no nginya aruge irio wega å rä a ciagä rä kä rä ire nä mawä ra marabatara må ndå na mä tugo mä ega gå tirä kå bahatisha iga atä rä rä niä nguruta wä ra to kå mahe diploma njikare nao 24 hours makä rä biriko inå weekends of course njikare nao over the weekdays ndä mateithie kinya mä tugo ya gå ikarania na andå they are social courses ngiri ĩmwe na magana merĩ nĩ kuga atä rä rä 35,000 shillings o mweri cina rä rä Kamau ciina breakfast ciina cai wa thaa inya na snack ciina raji ciina cai wa thaa 10 na snack na ciina dinner na agagĩkoma atatũ kana ana harĩ rumu ĩmwe na maĩ nĩ mahiũ and on top of it Kamau gakũhe international qualification nä å kä atä ngirä citå cima gå retagwo IATA International Air Transport Association niä rä gwakwa Air Travel and Related Studies Center ndirä kä gerio gä akwa na kä mwä gä kå he kana diploma kana certificate wä kaga kä gerio gä a kuma Canada on the day å reka kä gerio kä u må ndå å ngä å rä UK kana å rä Australia kana arä South America areka kä gerio the same exam mwahätå ka ana pass mark nä 98.4% nä kuga atä twaigeria ciana igana rĩmwe meke kĩgerio na mahĩtũkaga is a good percentage the best in the world list I'm the best in the world nĩ kuga atĩ diploma ĩyo ũkaheo nĩ IATA Kamau nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte anywhere that you go in the world twari horo wa 1,200 nĩ ũrĩte nĩ ũkomete na of course nĩ ũgathoma international qualification for 35,000 kũgereria gũcigaya nĩ maigana 1 2 3 4 5 6 na mũgwanja tuition to nĩ ũgũgĩthoma nĩ ũgũthoma rĩu no ngĩkĩoya ciringi 1,200 ũgaye na mũgwanja nĩ gũkĩona o ũndũ ũroya mbeca cigana na wakinya ndwĩna stress ya ngari kwaga ũka cukuru jamu icio ũcererwo na kä maũndũ macio mothe hatirĩ na nĩ ũkĩrĩte na wagĩkinya ũrĩ mũtheru na wĩna state ya mind ya gũthoma ndũgĩtũhe namba cia thimũ bwana Gakuo nĩ ũndũ wa tondũ tũrĩcoka tũcicokere rĩngĩ tũkĩrĩkia Charles Gakuo Air Travel and Related Studies Center namba yakwa nĩ 0721 380 590 nĩ Charles Gakuo wa Air Travel and Related Study Center namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 380 590 na nĩ kama ũndĩ very passionate no horo ũrĩ thia kĩrathi from 8 o'clock rũcinĩ thaa 2 kinya thaa 9:30 rĩ ngoragwo thiĩte kĩrathi tondũ I believe I have something to offer gũthomithia ciana icio koguo no hũre thimũ ĩyo ũnjage no kũhũra thimũ ĩngĩ ngũkũhe nĩguo ũkore Faith Njeri nĩ my PA na nĩwe in charge of administration 0722 66 99 61 etagwo Faith Njeri 0722 66 99 61 good yes tarĩu mũkawa no wĩcirie gũkũrehera andũ meke ka refresher etagwo corporate training nĩ ithuĩ tũthiaga tũkamathomithia in their own environment tondũ maũndũ macenjagia mũno rĩu kĩwĩra thikũ ici everything with the internet na kĩ maũndũ macenjagia almost on a daily basis we do corporate training na hasa mĩkawa ĩno ya thĩ hanini nĩ kwenda gwĩkwo atĩa nĩguo akorwo ina standards njega cia mũgeni wothe wa kimataifa to nginya kuga atĩ tondũ ũrĩ one star nĩyo waheirwo nĩ restaurant regulatory authority rĩ atĩ ũgũtũũra hau improve kuma one star ũke tu wambate yona rĩrĩ very very important ũyũ ũracabu andũ wĩito ũracabu rĩ amenye gũcabagwo atĩa courses cithiaga atĩa 1 course meal 2 course meal 3 na gũcabagwo you know internationally
niguo ageni ara mauka Kenya ri gutire mundu akorwo ati ni akorwo ena problem yakuga ku ndathire ai no ona ageni ona ala mara tu ati ni amikawa ri matio yona service how the whole good na riu tugithoma ri ni tukoragwo na kindu gitagwo theory. Yes. Na practicals. So the practicals ya maita meri. Niguo kwa these shiro cia 2 years. The first 1.5 years ri ni kirathi. No ri kirathi oro kiuri. Kwina program ya practicals during the 1.5 years. Nyogo the restaurant thitu kuonyo kuruga kuonyo service all that. Demo. Riu wakiuma hau gukorwo ndugithi industry attachment ya 6 months. Kama uni ni among the colleges, maybe if not the only college, we guarantee industry attachment. You go ahead, Marawate, to whom it may concern, Gerat, please help, this is our student, admission number, so and so, other attachment from this date to this date. Durate dia manosio. Adeka marwa were Kamau. Thie guku. Nitwaritie na mukawa, kane Radisson, kane Kempinski, kane Leopard Beach, kane Mara Serena, kane Samburu, Shaba. Maga ko slot. Slots. I have got more slots than I need. Aya. Okone kure airport re, kone Tradewinds, kane Emirates, kane Qatar, kane KQ, all of them got more than I need. Maga hedi ya Kenya maga thie kuria wika industry attachment. Anu wika mauria guthiaga 84% ya our students ora gwetha ukafere monaga wira ko tomatwara industry attachment. Koguo I guarantee the industrial attachment. Haya riu tondu wira uyu ringi wira ono wa guthie ngongo na ngongo cia thire ingi kora ndi kundu ito iruga yo to the languages. Every course program ya timetable yako on a language. You choose 2 languages. Hari French, hari German, hari Italian, hari Mandarin, na ige nyingi torogerera. Niguo mundu ucio ona oko toginya thinaja anyita mugeni wa kuma Faraja. Matari ya githungu ni ekumuteithiriria. Ona hari guka opportunity ya kuona wira ri kama uri ko wire better when you have a language, it's a added advantage. So that is what we actually guarantee. Good. Haya na tondu ndona tari kurikia turarikia bwana Charles Gakuuri. Yes. Ngwiroragire ibuku riri. Ndaigua ria guciriria kuria Air Travel and Related Studies Center. No tareke tondu nie ne bica ndirona twiigue kuma kuriwe utindaga kuo riera rihana atia ria githomo ni ngwigua uria ndirathomithio ria ndari guku ni wanjiraga ati onaga ta very strict. It is the industry, nature industry. So they are very strong counseling department. No na E. Come out. Na D minus. Na D. Icho sierago. Tuwa icho sierago. Tushikonvertaga makagena na diploma yao. Ni kugate tuthomithia the best way we can. Na wekwa igedio shitushugaga atiriri. You have to have gone through high school. Kogo muciari na murutu ori kana wagire E, kana wagire D minus, kana wagire D. Kama uju wa kurike twetagwo passion. As long as we na passion, nego guteithiriria. Good. Runu rera ria shukuru. Nyokiwe Karen. There is nothing ni kodu kwa kuhora. Mundu kwenda guthoma na ni aigire. Ni mathomaga. Good. Nitucokerere namba cia thimu bwana Charles Gakuo tondu ihinda rito ni riathira na gikohe undu itana kuria no nyende ukiugwete. Ngugweta. Charles Gakuo wa Air Travel and Related Study Center. Korea Karen. Namba yako ya thimu ni 0721 380 590. Charles Gakuo. Namba yako ya thimu ni 0721 380 590. Na ugijangana no arie na Faith Jerry. Faith Jerry namba yake ni 0722 6699 61. Ndinadumiria aciari na arutwo bwana Kamau. No nyambe nyajererie muciari. Ndimwira atiriri. Muciari mwana waku ni agikire KCSE, ninagire grade ile agire. Na nikio ya thiku ici only 13% marathi university. Chagima dia colleges.
Uguo ni kuga ati most likely ndararia ciari maina ciana ciao ita qualified guthii university matika makahena mwihoko matigatige ciana ciao thutha mageuka gwika inquiry kuria air travel and related study center moke na ciana matika makione grade ire magire bora mwana ucio ena passion ya maundu macio ndagweta umuthi ni eguteithika hari murutwo grade yo wagire ni yaku nayo ni history na wina chance njega muno kuma kuri air travel and related study center ya ku improve maisha maku ndukaigue thoni ndukaiguo makite oke tuikare twanarie nawe na ni guteithia uhota guteithia muciarire-ini wa muikarire-ini waku wa hau kabere koguo turaruta wira twina ngoro imwe ndina miaka 30 wira-ini ukama wa guthomithia ciana na ndimaheaga advice uria hana uria mekwirwo mathikiririe ni meguteithika asante thank you muno bwana Charles Gakuo ihinda ritu ritiratwitikiria guthie na mbere no ndumiriri yaku ni yakinya na Royal Media Services they are doing the best. Thank you. Marute wira ucio wa kuhe kamweketa gaka ga kwariria andu mahote guteithika mathii na kuja marehe foreign exchange niguo our shilling itweke strong tuote gwiteithia na ageni moka makwa makeo professional service niguo macoke na merere angi niguo tute wira ucio wothe. Thank you muno murugamiriri munene wa Air Travel and Related Study Center Karen hetago Charles Gakuo nderetio yuma ndehire twamikinyia hau njoroge wa githinji ukai nigetha mutwire horo wa riera mbura no eroira ni ya kuhandirwo kana ti ya kuhandirwo na nderetio njoroge wa githinji mekorona yo na ndagitari Richard Moita Assistant Director Climate Services Kenya Meteorological Department nie jetagwo Kamau wa Kangethe na Charles Gakuo nejwe niyo kiria thoire no mehehe na nejwe rangi no uria na karembo gakwa no karia karia ka John Disho mwendo wa Veronica ni nyendaga ngita icio muno they very good no ine hani mwendo wa Veronica tira mabantu ngeinaga As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Ikega koro thenaine Otakaneira tamwaki Gai wako karirikanae Kaodo kanini daneka Riu no wigire rugambi rou thimu-ini yaku ukungira thimu-ini yo yaku uhihinye *811*445# na njoke nguririkania atiriri Inooro nikuo mucii wa kaini. Mundu wi ofisi yothe ya thirikari andikitwo ni the public kana andu ya twitaga wananchi karani tajira niki ureka we ndugeke undu muru amba urugame haha amba uhe kahinda tumenye uria tugwika ndige niki kemenye wa gwika deal ni deal dial *334#. Ebu tuma za lashes unajua mimi na poverty tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Monaga wathe wakwa egeme ni koro wodogeto ndathesa spine giparalyze maguru ndaciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndina ciana ithathatu na ciothe nĩ thomithitie gutire wira
matarutaga awira de muthigari rutaga na anti stock theft unit manjitaga kionje ndi mundu wambite guthi operation 30 ibojo wakwa ni wa guoko na kuguru muthuri wakwa ni maguru meri wiguta maitho we mundu mugima ni wamenyete kuona mundu ana atari guciarwa ringi nditaga kihoti gukorwo wina wathe ucio tiguo mwico wa mutu tutingithie kuhoya hoya tondu hakiri twina cio tunithia handu ngetoe mwes kana queen wathe ti kwiremwo o muthenya wa kana thaa 4 cia utuku. Suzanaga kwa nkoro yakwa iri na kieba Suzanaga kwa kinya kendaga njomba gukurirwa Suzanaga kwa nkoro yakwa iri na kieba Suzanaga kwa kinya kendaga njomba gukurirwa Estimati mware madeku mware beautiful na mukiri ate na manto kanaro rido na nkoro ya weza ya mwana mware estimati mware madeku mware beautiful na mukiri ate na manto kanaro rido na nkoro ya weza ya mwana mami Suzanaga kwa nkoro yakwa iri na kieba Suzanaga kwa kinya kendaga njomba gukurirwa Suzanaga kwa nkoro yakwa iri na kieba Suzanaga kwa kinya kendaga njomba gukurirwa Suzana wakwa karempendete na nkoro ije yakwa yote ne antigire ateta koraja agorero enyunjure wakwa Suzana wakwa karempendete na nkoro ije yakwa yote ne antigire ateta koraja agorero enyunjure wakwa mami Suzanaga kwa nkoro yakwa iri na kieba Suzanaga kwa kinya kendaga njomba gukurirwa Suzanaga kwa nkoro yakwa iri na kieba Suzanaga kwa kinya kendaga njomba gukurirwa Suzana woine tawendaga wendire oteshoketie mwari kuro irandongera irandera gakima atigetie gakure arokere Suzana woine tawendaga wendire oteshoketie mwari kuro irandongera irandera gakima atigetie gakure arokere mami Suzanaga kwa nkoro yakwa iri na kieba Suzanaga kwa kinya kendaga njomba gukurirwa Suzanaga kwa nkoro yakwa iri na kieba Suzanaga kwa kinya kendaga njomba gukurirwa Jaga nanga mama noni te dagirwa nganeri nkaigwa korera ndaririkana kisi shaku iromeja Nende jaga
niteragirwa nganeri kaigwa korera ndaririkana isi shaku irombete kamami Susanaga kwa nkoro yakwa na kieba Susanaga kwa kinya kiendaga tumba gukurirwa Susanaga kwa nkoro yakwa na kieba Susanaga kwa kinya kiendaga tumba gukurirwa Jesus Waoro tuko Kimerungura nongwigwa Ogiterure nongwene Ngoro yakwe kaigo kurira Waoro tuko nongwigwa Kimerungura nongwigwa Ogiterure nongwene Ngoro yakwe kaigo kurira Waoro tuko nongwigwa Kimerungura nongwigwa Ogiterure nongwene Ngoro yakwe kaigo kurira Smart one now Ngai nduri wanga kudora wewe waku ingete kwerera rere huhagia mwiza mandu ageno mona tabiro lete komerukia twikagira mahinde makwa inya kwenda ringi ndure wanga kudora ngai nduri wanga kujikaria yokurite kwimarika murenga wanga isione niwe gatondo tigo kore tobe mona tawaikuhe ingeriga nire oro kwando magota rogano Niwe gatondo tigo kore tobe mwana tawaikuhe ingeriga nire oro akondo magota rogano Tafaoro dana chuherero nendurere nororo Poka mwata niondai ningo kwandire ndigetora Danarea nera nagadeka nanjirere rioru Ometereire kuninokia wakwa magokenerere Dore waga kudora ngai dore waga kujikaria Yokurite kwimarika mone ngai wanga isione Niwe gatondo tigo kore tome mwana tawaikuhe Ingeriga nire oro wakondo magota rogano Niwe gatondo tigo kore tome mwana tawaikuhe Ingeriga nire oro wakondo magota rogano Tare wagandore wadenyo nindo nakana kendo Kiria fataraga endisho denga ineo eaga Nandu hega tetondo ne umete ngine guwa uhe Viole gitonga unyamaro raga liode nyamariku Dore waga kudora gai dore waga kujikaria Vyokurite kwimarika morenga iwanga isiode Niwe gatondo tigo kore tobe mwana tawaikuhe Ingeriga nire oro wakondo magota rogano Niwe gatondo tigo kore tobe mwana tawaikuhe Ingeriga nire oro wakondo magota rogano